mangu thiete nginya kuria kaumira flyover yes weka mani ko uwe kandikitwo kwa mu-Chaina andu makaranagia Suya kogetha gotoma andu makaranagia Suya no ria gutuwo gatuiro tondu gagithoma ri me form 3 haria karegeire thukuru ri mwalimu wa githweri ni oriria atiriri tutajie aina mbili ya wadudu akiuga Suya Suya na nguha agigitiraneria hau yes andu makaranagia Suya we akiuga thuya Suya yes ukira gakite ri thutha waci ari kuona mundu mwana githomo ndai na bata na kio ri you see you explore options agitwarwo kothi yes au athika upgrade githoma nginya gutwarithia ri forklift yes machine ici cia forklift ni ka machine keho kanini no ni kairitu na ni koya murigo murito yes na tigatengerio no ikarumirira bara ni urakara muno na kiu ngiriga kwanja na ngari ici cia riu ona kuhutia tu kau gako ni na ngari na gatigwo karungie yes na ndereba aigue tu Leo ni akiandikitwo ni mu-Chaina uraka mabarabara ma area mau ni ukifani irakwo yes na reto wira ucio wa gwitwarithagia ki forklift ruga forklift ko ya mirigo miritu akarumo guo kabatia yes akaruta twara haria no gateithagia nginya ku hoist yes uguo leo Suya ri na iko kiruta wira ucio ifua na Suya yes no no magete na a serious altercation na the immediate supervisor wake mu-Chaina tondu Suya ri akirikia wira ri ni ari bebe yake o haria apaka ka forklift ri ni akirikia wira eke hando bebe yake yuka kumutunga hau makijita na moko ni hindi wendo we haria gathuru mundu ushashite yes Rewa ndo hai haria ukoragwo especially ukianjia hinya uria upukagia ndege ni ukoragwo wi iguru yes mathia manyitanite moko gba yes Suya na mundu wake yes na ni undu wa kumenyera forklift ni akairitu na moko meri hi na tikaire tukake na mwire munene maita maingi mundu akianjia o hacura ri airitu ama atungu matietikira mundu no, it's true. Mundu akianjia o hacura ri kwanjia gucokanĩrĩria mateni saici ĩno ya station ndĩngĩamba gũgwĩtĩkĩra nĩgũkũrega nĩwambe ũndirũ na karĩa ũkwĩhera irio mwĩna challenges almost similar yes na nĩkĩo na atumia aitũ matũragia atĩrĩrĩ na thikũ ici ndũnjoyaga ũrĩa wanjoyaga tũkĩndĩti nĩtũmenyaga it will be very detrimental kũmwĩra nĩwanorire tũgakira tasimamisha rege it will be serious detriment kũmwĩra ndakuoyaga wĩ wa kilo 48 thaa ici wĩrĩa njomo na kuna na ndikuonja kiugo wendo leo Suya na njĩra gake rĩ makĩrĩ stage nĩyo ya wendo nonga mũndũ ũrĩa uinvestite na gakorwo ena kĩoneki mũndũ wĩ in the spirit of the event makĩria rĩ nĩ Suya yes mũirĩtu ake ndarakoretwo acetũrĩte na gwĩ kĩũndũ kĩrahanĩkire kĩrĩa kĩronanirie ararĩ thabarĩ-inĩ ĩrĩa Suya ararĩ nayo yes Suya more serious na wendo gũkĩra mũirĩtu yes as he realized thutha wa ũthuthuria nĩ arĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ Agnes rĩ kairitu gake Angela yes goka tena kũmweterera rĩ ona mũno ti Suya nĩ kanjirie kũgĩa na mĩario na immediate supervisor wa Suya mu-Chaina yes na mu-Chaina has made serious headway atĩrĩu Suya nao nĩ mũndũ divorced materia Suya nĩ mũtĩru
Ajara wake rĩ rĩu na mu-Chaina. Yes. Wendo ũcio nĩ wambĩte kũgĩa kĩndũ gĩtagwo hiatus. Ajara nake. Toma Suya rĩ aragĩkorwo nĩ front mu-Chaina ũcio. Mu-Chaina aramwĩrire, ha, bring me no nonsense. Bring me nonsense, I beat you, karate. What do you say? I want my lady. You stole my Ajara. You thief of woman. I shall show you. Ha, show me what? Thomas. What are you show me? Come show me now. I will go for you, Logi. Huh? Go for me, what's up? You choose Waka, I will choose Ajara. Mấy bữa